Thengio. Ithuĩ na mũheshimiwa no gũthungumutha na gũteretanga haha tũkĩharĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩgũcokeria ciũria iria ũkoretwo ũkĩũria. Na rĩu wa mbere tũtikĩambe tũnyite mũgeni witũ ũgeni. Karibu sana, mheshimiwa. Asante sana. Nĩtwakena mũno nĩwe gũcera. No rĩu tũngĩenda wambe wĩmenyithanie kũrĩ andũ arĩa makũĩ na arĩa matakũĩ. Thank you. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mburu Kahangara, mheshimiwa wa Lari constituency ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩ ĩmwe ya constituency 12 iria ciĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu. Na Lari constituency ingĩmĩgweta ũguo kwa njĩra nguhĩ, nĩ constituency ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kiambu County. Ũngĩnyitithania Gatũndũ North na South ũciĩkĩre hamwe, Lari ĩkoragwo bado ĩrĩ o nene tondũ ĩkoragwo ĩ 440 square kilometers. Thĩinĩ wa Lari constituency ndĩna ward ithano. Ndĩna ward ĩgwĩtwo Nyandũma, Kamburu, Lari Kĩrenga, Kĩjabi na kũndũ gũgwĩtwo Kĩnarĩ. Ndĩna population ya andũ, according to last census ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo, twarĩ andũ 126,000, 126,000. Registered voters were about 60,000 hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ constituency kanjuge nĩ nene na ĩna andũ aingĩ mũno. Aha, na kĩrĩ nene oro ũguo, we nĩwe mũheshimiwa wako, koguo no ũgakenera ũndũ ũcio atĩ nĩ wĩhokeirwo gũkorwo wĩna constituency nene. Ĩĩ, nĩ wega kuga andũ a Lari nĩ mathurire na njĩra nene hĩndĩ ĩyo twathuranaga. Twa thĩinĩ wa TNA twarũgamĩte tũrĩ andũ 11, ngĩgĩtuĩka nĩ ndahotana. Magĩcoka makĩongerera angĩ guothe, tũgĩthiĩ ningĩ national elections, ngĩkorwo ningĩ tũrĩ andũ angĩ 11. So in total twarĩ andũ 19 arĩa macaragia gĩtĩ, na koguo andũ a Lari metĩkĩrĩte kũnengera gĩtĩ kĩu na makĩhe kura ciarĩ nyingĩ mũno. Nĩ ndi mheshimiwa wao na nĩ ngenereire gũkorwo hetwo mweke ũcio wa gũserve andũ a Lari. Ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wa gũkenera kuona andũ magĩkwĩhoka na makauna magokĩra kĩroko tene makauga ũyũ nĩwe tũrenda, ti ũyũ na ti ũyũ na ti ũyũ. Ĩ mheshimiwa, ũngĩtũcokia thutha hanini mĩaka ya tene mũno rĩ, Lari yoĩkaine na kĩhihi mũno kana nĩ kĩĩ? Mũndũ ona angĩthiĩ arore mabuku-inĩ ma history ekũririkana Lari yahanagwo no ũũ na ũũ. Reke njuge Lari constituency na njĩra nguhĩ nĩ atĩ ndĩarĩ ĩmwe ya constituency iria ciambĩrĩirie harĩa kĩambĩrĩria. Kĩrĩa kwarĩ nĩ atĩ kwĩrĩ constituency iria ciarĩ thĩinĩ wa Kiambu County na nĩ kwarĩ na Senate, no hĩndĩ ya Senate yathirire nĩguo gwatinirio Gĩthũngũri na gũgĩtinio Limuru, gũkĩgĩa na Lari constituency nĩguo yambĩrĩirie. Na one of the senators, tondũ nĩ methagĩrwo constituency iria mekũrũgamĩrĩra nĩgetha mehere thĩinĩ wa Senate, ũmwe akĩrehwo agĩtuĩka no arĩ mũmbunge wa Lari wa mbere. Lari constituency mainly tũrĩ andũ a kũrĩma, tondũ tũngĩrora Lari, ngwĩciria ĩrĩa tũngĩta hihi Lari ya mwena wa kĩanda, that is Kamburu na ward ya Nyandũma, tũkoragwo tũkĩrĩma mũno kĩndũ gĩgwĩtwo macani. Ũngĩcoka Lari ya mwena wa rũgongo nakuo, ũgakora andũ nĩ marĩmaga thũkũma na mboga, maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Koguo mainly Lari yũĩkaine na ũrĩmi. Na ũrĩmi. Thĩinĩ wa history ĩyo ya tene hihi nĩ kwarĩ maũndũ ma ũhoro wa tuge ta Lari Massacre, kũrĩa andũ makĩhũrirwo hĩndĩ ĩyo ya Mau Mau, among maũndũ marĩa hihi managwetanio na Lari. Kahinda kaingĩ nĩ ũkũigua andũ makĩaria ũhoro wa Lari Massacre, but generally tuge andũ a Lari nĩ arĩmi na nĩ andũ merutagĩra wĩra. Ũndũ ũcio nĩ mwega, nĩ wega tũkĩmenya kũndũ kumaga tene tũgacoka tũgoka. Mheshimiwa, rĩrĩa andũ mehokera mũmbunge wao kana o mũtongoria wothe mamũthura, nĩ makoragwo makĩmenya nĩwe ũgũthiĩ kũmatetera kũrĩa, nĩ makoragwo mena mwĩhoko mũnene mũno harĩ we na magakorwo mwĩhoko wao, ngoro yao yothe nĩ manengeraga mũndũ ũcio. No ndiũĩ ũrĩa gũcokaga gũgathiĩ rĩrĩa twauga twĩna mũheshimiwa tawe gũkũ thĩinĩ wa studio, nganjĩrĩrio na message ta ĩno atĩ mũheshimiwa gũkũ nĩ watũhenirie barabara ya gũthiĩ DS nĩ atĩ nĩ ũgũthondeka. Ngona barabara nyingĩ, barabara ya escarpment Kimende ni mbaya sana. Na wakũraya na Mũthoni Mũrĩga, na manama mũheshimiwa twamũthurire agĩthiĩ toro. Mũheshimiwa, kaĩ barabara cia gũkũ gwitũ wĩkaga atĩa? Na makĩria magakorwo ma message ta 10 cia mbere igakorwo nĩ cia kũmenereria wĩra waku kũmenereria. Na kwaga gũkorwo ũrutĩte wĩra. Hihi nĩkĩ gĩtũmi, mũheshimiwa? Okay, kĩndũ kĩrĩa ingĩenda mũndũ wa Lari ũrĩa ũroria kĩũria na ũtaroria, ona hihi mũndũ ũrĩa wĩ nja ya Lari, kĩndũ kĩa mbere kwamba kũmenya nĩ atĩ ũguo ndauga Lari constituency nene mũno. Barabara cia Lari twĩna over 630 kilometers cia barabara, na tiga barabara ĩmwe ya highway ĩhĩtũkĩire na ti ĩmwe ya 630 ndĩtarĩtwo thĩinĩ wa icio 630, gũtirĩ barabara ĩngĩ ĩrami, tondũ thĩinĩ wa those 630 kilometers, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa document cia thirikari Irauga rari ĩna kilomita 50 cia tarmac kana cia rami. Barabara iria cirerwo cina rami rĩ, he barabara yumaga Kimende ĩgathiĩ Kagwe ĩgathiĩ Gĩthũngũri, it was about 22 kilometers. Hena bara ĩngĩ yumaga Gĩciengwe ĩgathiĩ Kĩjambi, kilomita 7. Hena bara ĩngĩ yumaga Uplands ĩrorete Gĩthũngũri, nayo ĩna kilomita cigana ũna, tuge about 3 kilometers iria ciĩ mwena wa Rari. Kuma hau ũngĩthiĩ mwena wa Nyandũma kũrĩa Ngenya, he bara yarĩ hau na nĩ ya tene yarĩ rami. Ũngĩthiĩ harĩa hetagwo Kahurũko, ũkĩringa ũguo karĩma rĩ, ũgakora harĩ karami hĩndĩ ĩyo, meaning atĩ KTDA nĩ mathiaga magaka tũrĩma igũrũ nĩgetha rori cio ihote gũthiĩ rĩ, gwĩ tũrami twekagĩrwo. Ũngĩthiĩ harĩa umĩte na Kamahĩndu ũgĩthiĩ Gĩthogoiyo rĩ, ũgakora ningĩ hena half a kilomita, 0.5. Tuonganĩrĩria ũguo tũkerwo atĩ twĩna kilomita mĩrongo igana ĩtano cia tarmac. No in essence mũndũ ũrĩa wĩra nĩ oĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona barabara icio ciakĩtwo, tuge for example ya gũthiĩ Kijabi, barabara ĩrĩa yakĩtwo ya gũthiĩ Kagwe, gũtirĩ barabara ĩtũirie rami. By the time Mbũrũ wa Kahangara arokire kuoya rari, ndirarĩ na hihi tuge mita 5 itarĩ cia rami. Tũrarĩ na marima marĩa mararĩ maingĩ gũkĩra rami thĩinĩ wa barabara tuge ithatũ, ya Kagwe gũthiĩ Kimende, ya gũthiĩ Kijabi, ona ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ Uplands. Barabara icio ingĩ ciothe gũtirĩ. Koguo nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, Mbũrũ wa Kahangara arambĩrĩiria nĩ wega kwĩra andũ arari atĩrĩrĩ, the last time kwagĩire bara ĩgĩkĩrwo rami rari yekĩrĩtwo hĩndĩ twarĩ na mheshimiwa wetagwo Tũrũthu wa Mũngai. Tũrũthu wa Mũngai aumire gĩtĩ kĩa rari 1988 hĩndĩ ya mũlolongo. That's 28 years ago. Nĩ ũndũ wa arari monire. Nĩguo monire rami ya mũico ĩgĩkĩrwo. It was about 30 years ago. Niĩ mwenyewe ndarĩ kamwana na ndiarĩ ũguo, I was not a voter even ũrĩa agĩũka, tuge tũrũria. Itegũkũrenga mũheshimiwa rĩ, rĩu nganyita nĩkĩ gĩatũmire andũ a rari makwĩhoke na nĩ meciragia atĩ waingĩra nĩ megũkorwo nĩguo kũgĩa na change. No hihi ingĩenda twambe tũgwetere atĩrĩrĩ, hihi kuma Mbũrũ wa Kahangara aingĩra, kũrĩ barabara ona ĩmwe ya rami monete kana no kĩroto? Rĩu ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, Mbũrũ wa Kahangara okire akĩambĩrĩria na bara ciarĩ marima, koguo twambĩte kwambũra imwe ciarĩ rami. For example ya Kagwe nĩ kwambũra twambũrĩte, ya Kĩjabi nĩ kwambũra tũrambũra ũmũthĩ. Mae kana hihi meciria makwa nĩ atĩrĩrĩ, korwo nĩ tũhotaga kũgĩa ũngĩtara kuma 1988 nginya ũmũthĩ, 28 years ago, andũ arari mathurĩte ambunge atano, niĩ ndĩ wa gatandatũ out of parliament icio ithano rĩ. Korwo mũmbunge okaga o mwaka karami kamwe, kabara kamwe, ũrĩa ũngĩ kamwe, Mbũrũ wa Kahangara ngĩraka ya gatandatũ. No Mbũrũ wa Kahangara arokire arakora atĩ nginya iria ciakĩtwo nĩ acio marĩ kuo mbere nĩ ciathũkire, koguo ndĩrambire gũcitarũra. So I started handũ ha kwambĩrĩria noti rĩ, ndĩrambĩrĩria negative ngĩciria ũhoro wa bara cia rari. Ũguo rami rari matiramba kũmĩona na nĩ ihenya. Marona rĩu nĩho ndĩrenda gũka njuge atĩrĩrĩ, rĩu niĩ thutha wa kũingĩra thĩinĩ wa thirikari, wĩra wakwa mũnene nĩ kĩndũ gĩtagwo representation, represent andũ arari nĩgetha hote gũtwara mateta mao kũrĩ thirikari, njuge nĩ kĩ mathĩna marĩa twĩ namo. Niĩ thiĩte thĩinĩ wa thirikari ngatindĩkana na ngatindĩkana ngaheo barabara ithatũ iria tũrekĩrĩrwo tarmac today. Bara ĩmwe ĩrĩa hihi ona maranegenera ta ĩyo ya gũthiĩ Kijabi, already nĩ twathire na thirikari, nĩ tũhetwo milioni 240 cia gwaka barabara ĩyo, na tũkaheo two contractors, ũmwe wa gwaka mwena wa kĩanda na ũngĩ araka mwena wa rũgongo. Nĩ kũrathire contractor ũmwe aragĩa na delay, na no wega kũgweta haha tondũ nĩ kũragĩire andũ marenda kũrehe mũgomo, makauga hihi mũheshimiwa wao nĩ akomire. No kĩũria ingĩmoria atĩrĩrĩ, wĩra wa mũheshimiwa nĩ ũrĩkũ? Representation, ũgatwara mateta thirikari-inĩ, thirikari ĩkarehe anja. Niĩ ndwarĩte mateta ngauga atĩ andũ arari matirĩ na rami, ngaheo mbia, ũkaheo contractor, wĩra wakwa ũkamba ũgeka atĩa, ũgathira, meaning kuma hau rĩ, nĩ contractor ake barabara ĩrĩke. Barabara ĩrĩa ĩngĩ tũhetwo ya rami nĩ barabara ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kenarĩ, kuma junction ya Kenarĩ gũtonya ũguo, nĩ tũhetwo 8 kilometers cia barabara iria cigwakwo. The other road tũrathiĩ gwaka nĩ ya kuma ningĩ Kimende gũikũrũka ũguo tũthiĩte Kagwe, tũthiĩte kũrĩa gũgĩtwo Gĩthũngũri. So in essence Mbũrũ wa Kahangara gũikarĩra gĩtĩ thĩinĩ wa rari, ndĩramaciuga atĩrĩrĩ, already nĩ tũhetwo kilomita 40 cia tarmac iria cigwakwo nĩ thirikari ya Jubilee. Icio koguo tuge thaa ici twambe twĩtĩkanĩrie atĩrĩ, mũheshimiwa, rami gũtirĩ. Gũtirĩ, no Koguo message ĩrĩa yothe no nguona kwĩna ya rami. No kwĩna contractor mekuo. No wega gũcokeria mũndũ angĩũria kĩũria, tondũ ta rĩu andũ arĩa marokaga kũgomithia rĩ, nĩ andũ arĩa maroka ũteti, andũ arĩa marabatara gũka siasa. Mheshimiwa, nĩ ma atĩ ta rĩu barabara ĩyo ya Kĩjabi nĩ ma nĩ ĩrakwo? Yes. Na hihi ndiũĩ kana nĩ tondũ wa thutha wa Inoro gũkorwo ĩmũrĩkĩte mathĩna macio na barabara ĩyo ĩkĩanjia gwakwo. Mheshimiwa, nĩ kũrĩ andũ kana he mũndũ ũkũnyandĩkĩre message haha akauga atĩ barabara ĩyo ĩngĩarĩkire tene, no we wĩ ta mũheshimiwa nĩ wetagia gĩcunjĩ kĩnene mũno harĩ contractor nĩgetha aheo wĩra ũcio. Mheshimiwa, ndeto ĩyo nĩ ya ma? Rĩu ũhoro wa gwĩtia mbeca, reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, barabara ĩyo ya gũthiĩ Kijabi ona ti barabara ya thirikari ya Kenya, nĩ barabara ya dona ĩrakwo nĩ andũ megwĩtwo AFD, French government nĩo matũhete 80% ya mbeca iria cigwaka thĩinĩ wa barabara ĩrĩkũ, na mbeca icio ona cingĩkinya kũrĩhwo rĩ They have their own consultant gũkũ ũrĩa ũthiaga to bara icio irĩhagwo in stages, o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩakaga no thiĩ Koguo agĩaka. We mũhecimwa gũtirĩ mbeca wetirie Ona ikoniĩ? Gũtirĩ mbeca mũhecimu ahutanagia nacio. When you talk about development irenda gũka thĩinĩ wa itũra rĩ, gũtirĩ handũ mũndũ ahutanagia na mbeca. Kerĩ, kuga atĩ Inoro rĩramũrĩkire nĩgetha hihi kũratuĩka bara nĩ Ĩranjia gwakwo, gwakwo mũthenya ũyũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, procurement ya thirikari, ona ũngĩenda kũgũra karamu ta kau ũnyitĩte ũguo ũmũthĩ, procurement ya thirikari ĩngĩkambĩrĩria ikinya rĩa mbere nginya rĩa mũico ĩgũ take minimum ya mĩeri 3. Koguo ngiuga atĩ ũmũthĩ nĩ wagoma kana nĩ wamũrĩka, rũciũ kwanjia gwakwo rĩ, macio nĩ maheni tondũ gũtirĩ kĩ. Kiu nikio kiuria kiria kiragiuka atiriri, mheshimiwa, mbere ya hihi ceceni ya Inoro TV gukorwo ithiite gathikiriria mateta ma andu acio ri, barabara ĩyo ĩranjirie gwakwo hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũbango ũyũ no warĩ mũbange ihinda inene, no ũkamaĩrĩrio andũ a rari makonekanga haha matiracanũka ũrĩa harathi, makerwo ngari cianyu amba ciambe inũkange. Reke njige the record straight. Barabara ĩyo ĩna contractors igĩrĩ, na nĩ wega kuga ona Inoro kũmũrĩka rĩ, mamũrĩkaga o harĩa mena mahĩtia na matiaroraga harĩa hega. We have two contractors. Contractor ũrĩa wĩ mwena wa kĩanda nĩ akaga, no contractor wa rũgongo ndakaga. No Inoro rĩoka rĩkamũrĩka contractor thoreka atĩa? Na tondũ hamũrĩkwo rĩ, twamũrĩka twarora mũhecimua, twaga kwaria ũhoro wa contractor, na nĩkĩo nginya wananchi amwe maumĩrire makiuga atĩrĩrĩ, problem ti mũhecimua tondũ nĩ athiĩte agetha mbeca na tũkaheo mbia nĩ thirikari, na contractor ũmwe nĩtũrona nĩ araka, ũrĩa ũngĩ ndaraka. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, contractor araga gwaka nĩkĩ? Mheshimiwa nĩ arĩ na hinya wa gũkanja contract ĩhetwo mũndũ na ndararuta wĩra? Mheshimiwa ndarĩ na hinya wa gũkanja contract. Wa mbere, ndi participataga nginya thĩinĩ wa contract. Contract ta icio ikĩheanwo iheanagwo through KERA, Ministry ya Infrastructure. Tũgathiĩ thĩinĩ wa KERA, nĩo maheanaga contract na nĩo mena procedure ona nginya nĩmekwenda gũkanja. No nĩ wega kuga atĩrĩ, ona contractor ũyũ agĩtuĩka ndaraka and the second one agĩkorwo nĩ araka rĩ, twambire mathiĩ barabara ĩgĩtarũrwo some sections, magĩtarũra rami ĩrĩa yarĩ kuo mbere, ĩrĩa yarĩ na marima. Rĩrĩa matekire samples cia tĩri rĩ, gwĩtuĩka mũbango ũrĩa warĩ ho ũrĩa bara ĩno yendaga gwakwo rĩ, mamĩtaga low volume seal, gwĩtuĩka ndĩngĩakĩka ũguo. Koguo the engineer ũrĩa warũgamĩrĩire bara had to come back, acoke thĩinĩ wa barabara macenjie design. No ũcio rĩu nĩ warehire delay. In fact, barabara ĩyo tondũ yagire gũthira by December, na tondũ nĩ gwatuĩkire rĩu no mũhaka the whole design icenjie, na in essence contractor acio mambĩte kũrũgama marĩ erĩ. Wambe tu. No thutha wa gũtindĩka rĩ, gũgĩtuĩka rĩu rĩ, contractors nĩ merwo ona metereire this makĩheo the new what do I call it, the new design, mayo design ĩrĩa rĩu njerũ megwaka nayo rĩ, makĩrwo macoke bara nĩgetha mambe mambũre gũkũ kũru mahote gũ continue. Na kĩ contractor ũrĩa wa kĩanda akĩ oblige na agĩtĩkĩra. Contractor wa rũgongo akiuga atĩrĩ, ndĩrenda kũheo instructions maita maya, heo instructions cia kwambũra bara na instructions cia gwĩkĩra rami. Koguo delay yake nake rĩ, arĩ maũndũ marĩa ageragia gwĩka atĩa, gũ cite as a Mheshimiwa, contractor on the road. nĩtũgũcokera ndeto ĩyo. Yes. Ndĩrwo twĩna thimũ. Hello, hello. Ngwĩciria thimũ ĩyo nĩ yakĩamba kũrengeka. No hihi tũrĩ oro hau, mũhecimiwa rĩ, koguo contractor kae na hinya ũrĩkũ wa kuga atĩ ndigũthondeka bara kana ndigwĩka instructions, angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ aheirwo wĩra na nĩ auga ndegũthondeka, na mũhecimiwa nĩ arona wĩra ũyũ no ũrathũka? Hihi no akĩona ona nĩ wega gĩgũtũma andũ a rari makiuge nĩ mekũ demonstrate kana nĩ mekũrũrũngana? Ndĩrenda kuga atĩ okay, reke nyambĩrĩrie na kĩndũ gĩtagwo demonstration. Ndakwĩra ũmũthĩ ũngĩthiĩ demonstrate nĩ ũndũ wa ũndũ mũna wone wekwo, rũciũ wekĩka tondũ harĩ na mũbango ũcio. No ti demonstration yatũma, tondũ thirikari ndĩrĩ mbeca ĩkoragwo ĩigĩte handũ atĩ yetereire demonstration kana ũndũ werwo ĩgoka ĩgeka atĩa, ĩkahingia. The only reason ya gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ wekĩka rĩ, nĩ tondũ nĩ harĩ na mũbango na nĩ kũrathiĩte. No Ona thirikari ndĩkoragwo na mbia ĩigĩte. No rĩ, You know, that's a koguo haha fact. nĩ thona atĩrĩrĩ, mũingĩ rĩ, thaa ici twĩ hakuhĩ rĩu kũmera atĩrĩrĩ, muona kaũndũ gatarekĩka, rũrũnganagai gagakwo mũthenya ũyũ ũngĩ. Naho nĩho ndĩu ndamera atĩrĩrĩ, mũngĩkarũrũngana, reke ngũcokie thutha ngwĩre andũ arĩa mararũrũngana, for example thĩinĩ wa matũra maitũ rĩ, mararũrũngana thĩinĩ wa project iria already niĩ thiũrũrũkĩte, ndĩrathiũrũrũkĩte thĩinĩ wa 19 locations cia rari, ngĩraga andũ maũndũ marĩa Jubilee ĩbangĩte gwĩka. Maũndũ marĩa marenda kũgomerwo ũmũthĩ rĩ, nĩ marĩa ndĩragwetire marenda gwĩkwo atĩa, gwĩkĩka. Ndauga rari twĩna makĩria ma kilomita 600. Tiganai na kilomita icio 40 irekĩrwo rami, thiĩ mũrũrũngane nĩ ũndũ wa icio ingĩ tuone igiakwo rũciũ, because it will not happen na gũtingĩhoteka tondũ hatirĩ mũbango na hatirĩ na mbeca cia gwĩka atĩa, cia kũruta wĩra ũcio. Na ndauga wega atĩrĩrĩ, contractor ũratuĩka hihi nĩ amaĩrĩirie rĩ, onake arauga ena right yake ya kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndaheo wĩra, heagwo wĩra na instructions. Onawe ũngĩũka harĩa ũgĩũka gũthoma news rĩ, wĩra news ũkoragwo hetwo. Mũndũ angĩũka gatagatĩ-inĩ uge nĩ ekwenda gũcenjia ũrĩa ũkwĩrĩtwo rĩ, onawe no agĩa na question mark ya kũria atĩrĩrĩ, are we doing the right thing, kana nĩ tũrathiĩ ũrĩa twagĩrĩire? Nyitĩrĩra oro hau, mheshimiwa, tuoe thimũ ĩmwe. Hello. Wakĩrwo atĩ Inoro hwaĩ-inĩ. Gũtirĩ kaũru. Ũyũ wetagwo Mũnyere wa Mbarire, ndĩ mwena wa Kabatini gũkũ Nakuru ĩ. No nĩ ngwenda kĩũria tondũ mũtumia wakwa aumĩte kũrĩa Rari. Reke njũrie, nĩ gũkoretwo na complaint tondũ okorwo nĩ mabarabara arĩa magũthondekwo rĩ. Wakora rĩngĩ barabara yathondekwo ica ikuhĩ ningĩ ĩgathũka, wakora ningĩ nĩ yaheo tũbia tũngĩ ĩgathondekwo hangĩ hanini ĩgathũka. No kũgĩe na ũndũ barabara ta icio ingĩthondekwo, ũgakora barabara yathondekwo rĩmwe rĩa kũigana nĩgetha okorwo nĩ mamuta ĩno yaitwo ĩkahihinywo wega barabara ĩkarũma, gũkĩra hihi ĩthondekagwo o mbura yaura ĩgathũka ĩgathondekwo rĩngĩ. Mũbango ta ũcio nĩ to ũteithie handũ ha hihi gũitanga mbia nyingĩ gũteaga resources cia thirikari na gũthondeka barabara manuthu manuthu. Okay. Nĩguo. Na mũcio mũtongoria tũcokerie. Okay. Tutaracokia kĩu tuweke Gatheru kuma Kamae. Halo. Mr. Gatheru. Halo Inoro TV. Hello. Kaina Gatheru kuma Kamae handũ hetagwo rwa Bũrai. Reke njũrie mheshimiwa witũ Mbũ wa Kahakara atĩrĩrĩ. Rĩu barabara citũ gũkũ ihana mũgũnda. Ta rĩu ĩngĩ haha handũ hetagwo ha Edward rĩ. Rĩu ona mũndũ angĩrwarĩra gũkũ ona no ũmĩrithio na bunda tondũ ta rĩu ihana mũgũnda. Biũ biũ nĩ ageri gũtũthondekera biũ biũ tondũ twakĩmũthuraga atũrutĩre wĩra. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ akĩnyita kĩũri kĩu. Okay. Ciothe no cia barabara. Na rĩu ndikwenda tũikare mũno barabara-inĩ korwo tũgĩcokerwo na ihenya tũthiĩ kaũndũ-inĩ kangĩ. Ngwenda gũcokeria ũcio wa mbere ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Wa mbere na kĩũria gĩkĩ gũcokerio nginya wa kerĩ. Njuge hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie katiba njerũ mwaka wa 2010 nĩ yagaire kĩndũ gĩtagwo barabara. Kwĩ barabara cianengerirwo county na barabara iria cianengerirwo national government. Na tũrĩ bara ciarĩ class A, class B, class C, igĩtuĩka igĩthondekwo national government. Thĩinĩ wa Rari barabara ĩrĩa qualified gũthondekwo nĩ national government nĩ ĩmwe ya kuma Nyambari Uplands ĩrorete Gĩthũngũri. Barabara icio ingĩ ciothe ciũkuma class D gũcoka na thĩ. Right? Haya, kwĩ mbeca ciũkaga igoka kwĩ mũheshimiwa through KERA. Tukaheo mbeca every year 15 million shillings plus another 8, about 20 22 million shillings iria tũnengeragwo cia gwaka barabara thĩinĩ wa kĩ wa constituency. Handũ hau uga atĩ hihi bara nĩ ĩrakwo ĩgakwo manuthu rĩ, nĩ kuga atĩrĩ wanengerwo 15 million rĩ, ndakwĩra ndĩna wodi ithano, ndĩna kilomita 600 ma barabara. Barabara ici ciothe rĩ gũtirĩ njega, ciothe nĩ thũku. Niĩ tarĩu for example ũrĩa ndekire rĩ, ndathire ngĩoya barabara igĩrĩ in every ward, ngiuga nĩcio ngũ concentrate nacio na mbeca irĩkũ. Koguo tarĩu ũngĩthiĩ ward ya Kambũrũ rĩ, he barabara ĩrĩa ndĩrathondeka ya Kagaa na ĩngĩ ya gũthiĩ kũrĩa Kambũrũ. Wathiĩ mwena wa Nyandũma he bara ya gũtonya Mũiri gũthiĩ ũguo, na ĩngĩ tũkũrutia handũ hegwĩtwo Mũng'ere tũrorete Nyandũma. O itũra o ward o ward he bara ĩrĩa ndĩreka atĩa ndĩraka. Koguo meciria macio namo ma gũthondeka bara ĩmwe ĩrĩke rĩ, hau noho tũrĩ. No kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũmĩaka mwaka ũmwe, rĩu no ũhotire gũthiĩ ũgĩakaga nuthu nuthu. By the end of the 5 years rĩ, barabara icio ikorwo nĩ ciaka atĩa. Ũngĩrĩkia mĩaka 5 rĩ, na bara 10 ngũkorwo ndĩkĩtie within that period. Haya, tũgĩũka mũndũ wa kerĩ kuma Kamae rĩ, barabara iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa Kĩnarĩ, other than barabara ĩrĩa yumĩte haha main road, nĩyo ndauga nĩ ĩgwĩkĩrwo rami, ĩgathiĩ ĩkagera hau aragweta hato kwa Edward, ĩgathiĩ ĩkaumĩra kũrĩa Kĩracarĩ. Ĩyo nĩyo barabara ĩrĩa ĩ rungu rwa mheshimiwa, ndĩramĩaka through mbeca cia KERA. Barabara ici ingĩ Ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩka. Ĩyo nĩ ĩkũrĩka, tũkwamba tũmĩrĩkie na mahiga ũrĩa tũramĩakaga tene, ĩcoke barabara ĩyo nĩ ĩgũcoka ĩkĩrwo rami tondũ tũhetwo 8 kilometers kuma junction gũthiĩ ha Edward. Kuma hau rĩ, barabara icio ingĩ ciothe ciĩ kũu nĩ barabara cia county government. Okay, thank you mũno mheshimiwa. Nĩ twarora ũhoro wa barabara mũno, na ngwĩciria ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene wĩ thĩinĩ wa Rari. Nĩ wega ona rĩrĩa ũgũcera kũu ũgaciĩrorera, tondũ nĩ ngũtũmĩirwo nginya message nyingĩ, nginya ngahũrwo mbica mheshimiwa, nginya marima marĩ o kũu nĩ mekwenda magĩthingwo. No rĩu mheshimiwa, tũkeherera icio rĩ, Rari nĩ kũndũ kũrĩ ũrĩmi mũnene mũno mũno makĩria, tuonaga mboga, matharũ maumaga na kũu. Hihi nĩ gũkoragwo na mũtaratara mwega wa thoko atĩ andũ ona mũndũ no ahote kuma gũkũ athiĩ Rari na agũre indo na bei njega? Nĩ kũrĩ thoko hihi? Ngwĩciria nĩ ndakorwo ndagweta limitations iria ciarehirwo nĩ katiba ĩrĩa twĩ nayo. For example, tuge mũmbunge ũrĩa ũrarĩ kuo in every area, hĩndĩ ĩrĩa His Excellency the President arĩ Minister of Finance, he mbeca arutĩte ciĩtagwo cia economic stimulus. Mbeca economic stimulus nĩ augĩte gwakwo thoko, one market in every constituency, ĩrĩa ĩngĩtũmĩka nĩ andũ gũtwara, ona ĩtagwo fresh produce market. Koguo nĩ indo iria marakũria magatwara hau nĩgetha mendanĩrie, mũndũ kuma Nairobi agoka ageka akagũra na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Today ingĩenda gwaka thoko thĩinĩ wa Rari, for example in Kimende, soko mjinga na maũndũ ma mũthemba ta ũcio, thoko ningĩ nĩ ciacokirio thĩinĩ wa rungu rwa county government. Haya, ithuĩ thĩinĩ wa mbeca ta rĩu iria twĩ nacio cia CDF rĩ, nĩ mwaka wa mbere twahotete kũgayana tũkagaĩra some of the mawĩra marĩa maheirwo thirikari ya county. Mwaka ũcio ũrathirie tũratwarirwo igoti-inĩ, kũratuĩka CDF nĩ unconstitutional, na macũngĩrĩrio kana tũgĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio rĩ, board ya CDF yatwĩrire atĩrĩrĩ, mũngĩkagaya mbia ndũkanagaĩre function kana wĩra wa county government. Among them nĩ thoko, tuthiĩ polytechnics, tuthiĩ natharĩ, tuthiĩ thibitarĩ, dispensary kwambata ũguo, tũtingĩhota mbeca citũ tuthiĩ tũtũmĩre thĩinĩ wa Ũguo mheshimiwa, kaũndũ gaka twaugire atĩ nĩtwatwara wathani matũra-inĩ rĩ, andũ aingĩ nĩmahĩngĩcĩkire makarigagwo mheshimiwa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ũguo nĩ ũkuona we tarĩ hihi tarĩ mahĩtia twekire manene gũkorwo tũgĩcagũra gatiba ĩno ĩkuo thaa ici? Ndikwenda hihi kuga katiba nĩ yarĩ na mahĩtia. Kĩndũ kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũtiarĩ na structures, na nĩkĩo ona transition kana kũruta mawĩra thĩinĩ wa central government nĩgetha maikũrũke thĩinĩ wa county rĩ, merĩtwo tũgũ take period ya mĩaka igana, mĩaka 3, na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona tũkarora kana county ĩna capability ya kuoya mawĩra macio kamũira manengeretwo. No ngĩrora the transition authority, o mwaka wa mbere twaingĩra bunge tũgĩthoma budget ya mbere rĩ, maneanire functions ciothe to the county government. Kĩrĩa kĩrĩa gĩatigarĩte nĩ barabara. Barabara nacio ngĩtara mweri ũrathirire rĩ, tũratwarirwo igoti-inĩ today. Ndĩna mbia cia kera cingĩaka barabara ya kũrĩa escarpment, ciagĩrĩire gwaka barabara ya ndauga ya Mũng'ere, barabara ya kũrĩa gũgĩtwo Kĩnarĩ, no ndingĩaka tondũ nĩtũrarũgamirio nĩ igoti. Marũgamĩtie county 29, kũracoka kũrauma circular kuma Ministry of Infrastructure, kũratuĩka indo ciothe ciĩgiĩ kera ciambe irũgame throughout the country. Koguo rĩ, ndikuga hĩndĩ twahĩtire nĩ ũndũ wa katiba, tondũ ũngĩrora CDF onayo yarĩ o devolution, gũikũrũkia mbeca macinani andũ mahote kwĩbanga na maũndũ mao. Kũrĩa twathiaga thĩinĩ wa county, idea yarĩ o njega, mbeca ikuhĩrĩria andũ ihote kũbangwo, no rĩu structures iria ci thĩinĩ wa county gũtirĩ, tondũ akorwo nĩ governor anengerwo mbeca tiga mbeca cia mĩcara iratuĩka outline atĩ nĩ cia wĩra ũyũ rĩ, mbeca ingĩ ciothe nĩ ikare thĩ, rĩu ambĩrĩrie gwĩka atĩa, kũbanga, na nĩkĩo ũrona marageria kũhunyĩrĩra, kũhutia. Mheshimiwa, nĩtũronire mwacoka thĩinĩ wa bunge gĩkĩũria kĩa mũico, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mararongorerio mũno ihinda-inĩ rĩrĩ? Reke tuge thĩinĩ wa National Assembly rĩu twacoka rĩ, wa mbere twĩna bills ciatigarĩte kũringana na constitution ĩyo njerũ rĩ, nĩ kũrĩ bills ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ ikĩhĩtũkagio, na ciagĩrĩire kwambĩrĩria from 1 year up to 5 years. Na ũngĩrora rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, mĩaka 5 rĩ nĩ mĩthiru. Tũraforcirwo ithuĩ the last parliament, I mean the last session, kuongerera time ya kũhĩtũkia a few bills iria ciatigarĩte, bill ta hihi 7 kana 10 ũguo, na tuongagĩrĩra for the simple reason atĩrĩrĩ, na nĩ wega Kenyans makamenyaga ithuĩ ti ithuĩ tũdraftaga bills. Bills nĩ draftagwo na kũu nĩ attorney general, na ũguo there are people arĩa in charge wa kũdraft bills, macoka makarehe National Assembly. Ona time ĩno ĩgĩka elapse kana ĩgĩgathira rĩ, tũtiareheirwo bill ĩrĩkũ itiokĩte thĩinĩ wa National Assembly. Ithuĩ na hĩndĩ ĩyo naguo watho ũrauga atĩrĩrĩ, twaga gũcihĩtũkia within a given period rĩ, mwananchi angĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, bunge nĩ eka atĩa, nĩ yabunjwo. So we had to seek the extension. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, among maũndũ marĩa maingĩ tũgwĩka rĩ, nĩ atĩ bills icio nĩ tũkwamba tũcihĩtũkie, tũcoke nĩ tũkũrora mawatho megiĩ political parties, tondũ nĩ tũragĩthiĩ akorwo nĩ Jubilee na maũndũ marĩa tũrenda tũgĩthiĩ tũgĩcenjagia, among rĩu bills iria ingĩ ciũkĩte ciĩgiĩ o ũthii na mbere wa bũrũri. Nĩ twakena mũno mheshimiwa nĩwe gũcera, njũĩ nĩ warĩ gũkũ rũcinĩ rũngĩ na andũ a gwaku no maragwĩtirie nĩgetha moke mũno mũno. Mheshimiwa, ũngĩrora wega thĩinĩ wa ndereti itũ twarongoreria mũno ũhoro wa barabara. Nĩ wega kũrĩa ũkũhota ũthiĩ ũkareka andũ aku mamenye nĩ ũreka kaũndũ. Harĩa wona mheshimiwa thĩinĩ wa tũthendi twaku nĩ twatigarĩra tũnini, na no wĩite rori ĩmwe ya mahiga, no wĩke guo makĩria. Mheshimiwa, hena irima rĩ harĩa wahĩtũka Nyayo T zones hau, ngwĩciria nĩ ũkiuma ndikana Matibei kana Matibei, hena irima inene mũno mheshimiwa, na rĩtũraga ndoro hau, na tiga rĩu hau ũguo marauga atĩ no mahĩtũke na bunda hau, na bunda no yethire ĩngĩ ya kũmĩkĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Mheshimiwa, nĩ wega. Reke njuge nĩ ndĩraĩ Matibei hihi ta kiumia gĩthiru, na ti horu ũguo hihi harerwo, tondũ andũ a Matibei no mahote gwĩtĩkĩra atĩ kuma rĩrĩa Mbũrũ wa Kahangara aingĩrire nĩ ĩthondekete bara ĩyo yothe ya mũtitũ na ngoka ngakinya hau, na already twĩna funds icio ingĩ tũracetete aside ingĩ cia kwambĩrĩria hau nĩgetha tũmenyithanie na ya kuma mwena wa Kambũrũ. Rĩrĩa tũrĩreleaserwo mbeca, mbeca irarĩ release tũrarĩ nacio, all of a sudden tũrakĩrwo mbeca itingĩamba gũtũmĩka nginya igoti rĩa mbere rĩkĩrĩkie maũndũ marĩa meho. Koguo nĩ tũgũthondeka bara, no nĩ ngwenda ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa manyite ũguo ndauga twĩna kilomita 600 ma barabara, na ndĩrauga ũguo kweherera Mbũrũ wa Kahangara arambĩrĩirie rari ĩtarĩ rami, ngĩrĩkia mĩaka ĩno 5 ngũkorwo ndĩna bara kilomita 40, barabara 3 ciĩkĩrĩtwo rami nĩ thirikari ya Jubilee through mheshimiwa wao, meaning tũkorwo tũkinyĩte makinya marĩa ndĩroria atĩrĩrĩ, korwo nĩ tũhotete mheshimiwa goka gake ĩmwe rĩ, tũngĩrauga rari nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ũhoro wĩgiĩ barabara. Koguo these are just a step ĩrĩa Hihi tũngĩthiĩ tũkĩongagĩrĩrwo mahinda rĩ, rari nĩ gũcenjia within kahinda gatarĩ kũraihu. 2017 nĩ ũkuona andũ arĩa magũthurire ta magagĩtĩkĩra ũikare ũcoke gĩtĩ-inĩ kĩu, kana makũhe gatĩ kangĩ gaturwa kangĩ ka igũrũ kũringana na mawĩra marĩa ũgũkorwo ũrutĩte thikũ ici ndigaru? Rĩu ndĩrenda kwĩra andũ arari ũndũ ũmwe, ndikinyĩte gwetha gĩtĩ kĩa na hau igũrũ. Niĩ ngĩũka rari ndokĩte kũrehe ũtongoria wĩna ũtiganu, different kind of leadership thĩinĩ wa rari, ĩrĩa ndĩreciria nĩ ngũ achieve, tondũ nĩ hotete kũingĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ, na nĩ tũhotete kũingĩra thĩinĩ wa gĩthomo, nĩ tũraingĩra thĩinĩ wa mabarabara macio, tondũ no megũthiĩ magĩcenjagia na bara icio ngĩaka ndaragia ona icio ona ndaugĩte ndoire bara igĩrĩ in every ward. Ndenda gũthondeka a bypass, tondũ ũhota gũthondeka tuothe twamĩkĩra rĩ, ũgĩthondeka ka bypass mũndũ ũgũthiaga matimbĩ ũkamũkinyia kamũrĩmo karĩa gaka garĩ ona hau no akĩringe magũrũ na eke atĩa na akinye, tondũ ona rwa mũndũ agakirwo na mũthenya ũmwe. No mũhaka tũthiĩ pole pole mĩaka ĩyo 5, mbeca iroka, resources ti nyingĩ, tũthiĩ pole pole. Koguo ndĩrenda kwĩra andũ arari niĩ 2017 ndĩracoka kũrĩ o ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ tũrutĩte wĩra tũgakinyia haha ũguo, na hihi magĩe na confidence na ni ya kuga atĩ no tũhote gũthiĩ na mbere nĩgetha itũra rĩa Rari rĩkorwo rĩcenjetie. Thengio mũno mheshimiwa, twakena nĩwe gũka. Andũ arari, thengio mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra twarane na inyuĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti. No nĩ kwandĩka message nyingĩ, angĩkorwo he message wandĩka na ndinahota gũthoma, mheshimiwa ndekuma gũkũ atamĩthomete. Rĩu e rungu rwakwa oka rari agatuĩka mheshimiwa wa mwena wa rari, na rĩu nĩ twakena mũno makĩria. Mheshimiwa arauga kahinda gaka gatigarĩte nĩ gũkorwo athondekete mabarabara na athondeke maũndũ maingĩ marĩa magatũma we mũikari wa rari oe kura yaku no mũcagũre rĩngĩ nĩgetha eke mangĩ manene na mangĩ maingĩ mega. Rĩu twambe tũhũmũke oro hanini, no Mũthoni wa Mũkiri nĩ njũĩ nĩ eharĩirie mũno, onaniĩ no ndĩharĩirie na thimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you.